Ũhoro wa maguta ũrĩa tũrona bei nĩ ĩrongereire mũthenya wa ira, nĩ ĩrambata na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Ũma nĩ atĩ ti thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ ũratũmire maguta meyongerere. Nĩ tondũ ũngĩrora bei cia maguta harĩ mwaka ũmwe mũthiru, rĩrĩa thĩ yonire bei ya igũrũ mũno ya maguta nĩ July 17, 2024. Ũngĩrora bei ya maguta ĩrĩa ĩtagwo crude, na ũngĩrora mwaka ũyũ bei ya maguta yarĩ igũrũ mũno mweri wa January. Thĩna mũnene mũno Kenya wĩgiĩ bei ya maguta nĩ atĩ magoti nĩ maingĩ. Nĩ tondũ harĩ rita ĩmwe ya betũrũ makĩria ma ciringi 80 ĩthiaga magoti na maruta mangĩ metagwo levies. Nacio other products ta ndithũrũ na indo iria ingĩ ũgakora makĩria ma ciringi 76.7 nacio irathiĩ maũndũ-inĩ ma magoti na maũndũ marĩa mangĩ makonainie na thirikari kũrogota mbeca. Na koguo hau nĩho thĩna mũnene ũrĩ. Na thirikari ĩngĩenda kũ reduce maguta, kĩrĩa ĩkaga, nĩ tondũ bũrũri wothe ũtara produce maguta, the only thing ũtigagwo no nginya wĩke nĩguo ĩbacĩrĩre bei ya maguta nĩ maũndũ merĩ: either ũheane subsidy, thirikari ĩkahũthĩra mbeca kũgũithia bei ya maguta, kana namba 2, thirikari yo yenyewe ĩkeheheria magoti mamwe ma maguta. Nĩ tondũ maguta mangĩgĩa goro mũno mahotomagia maũndũ mothe thĩinĩ wa economy, na economy ĩkanjia gũ slow down. Wongerera bei ya maguta, wahotomia ũkui na ũkinyanĩria, wahotomia iganda, wahotomia indo ciothe iria itũmaga economy ĩthiĩ na mbere. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania mũno nĩ atĩ, na nĩ kaũndũ ngoretwo ngĩaria na nĩ ngwenda gũgacokera, bũrũri wa Kenya nĩ ũraingĩra hatĩka-inĩ nene mũno. Nĩ tondũ rĩu magoti marĩa tuoyaga na njĩra ya maguta, thirikari ĩramoya ĩkoya marũni bengi ĩyo ĩrĩ security. Na rĩrĩa weka ũhoro ta ũcio, atĩ igoti rĩrĩa andũ mararĩha maguta-inĩ ihinda rĩrĩ rĩkoywo ngombo cia mĩaka 7 ĩgũka na mbere, rĩu nĩ kuonania rĩrĩa thirikari ona ĩngĩ ĩngĩũka ĩbatare gũthathaũra ũhoro wa bei ya maguta na njĩra ya kũnyihia magoti, ĩgakora magoti maya already moirwo in advance. Tondũ rĩrĩa wathiĩ bengi wera andũ a mabengi magũkombithie mbeca, nĩo marĩrogotaga biũ levy. Rĩu nĩ kuonania gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgakorwo na flexibility ya kũgũithia bei ya maguta kũhetũkĩra magoti-inĩ. Na ũhoro ũcio nĩguo ngoretwo ngiuga nĩ ũhoro irigo, tondũ tũrakomba mbeca cia bũrũri, no mbeca ici twakomba ngombo itirekĩrwo thĩinĩ wa mabuku ma thirikari cirĩ ngombo, iratuĩka nĩ kĩndũ gĩa Gĩthũngũ kĩretwo securitization.